Guoya wa mbaara gatagati ka gikundi kia Rapid Support Forces na mbũtũ ya mbirarũ ya gũthiĩ na mbere kwa ihinda iraya nĩcũngĩrĩirie ũragani wanangi na ũthũkangia makĩria bũrũri-inĩ wa Sudan nĩguo tũmĩte President William Ruto akaire ngwatanĩro cia mabũrũri cia IGAD, UN na AU citeithĩrĩrie gwethera ndũgamano ici kĩhonia kĩa naihenya. Ndũmĩrĩri-inĩ rĩerekereirio nĩ thingira wa iregi, President augĩte atĩ Kenya nĩ ĩharĩirie kũnyita ũgeni mĩcemanio ya kũiguithania ikundi iria cirang'ethanĩra, mweke ũrĩa Ruto ongereire atĩ ũtambũrũkĩirio Sudan nĩ ũndũ wa ũrata wa ihinda iraya ũrĩa mabũrũri maya merĩ makoretwo naguo. Igũrũ rĩa ũguo, President augĩte atĩ Kenya nĩ bũrũri wĩ ngumo ya gũteithĩrĩria mabũrũri kũnina ngũĩ cia mũthemba ũyũ, na hau kabere mĩario ya kũrehe thayũ Sudan ya mũhuro, Ethiopia na ica-inĩ ikuhĩ DR Congo igĩtabanĩrio gũkũ. Allahu Akbar. Mambura-inĩ ma thigũkũ ya Idul Fitr, Aithĩramu no maririkanĩte kũiga Sudan mahoya-inĩ kuona mbaara ĩno thĩinĩ wa bũrũri ũrĩa ũkoragwo na arũmĩrĩri aingĩ a ndini ya Ũithĩramu maimĩtwo mweke wa mahoya ma wĩnyerekia ma mweri mũtheru wa Ramadhan na ũkũngũĩri wa thigũkũ ya kũrĩkia mũhingo nĩ mbaara ĩno. And we are asking the people of Sudan to maintain peace and law and order, and ask the leadership, both General Burhan and his colleague Hamedi, to look at the people of Sudan, to look at the country of Sudan more above their personal interests. Tuliomba Mwenyezi Mungu mbele kwanza atupatie utulivu, kwa sababu utulivu inatoka kutoka Mwenyezi Mungu. Na pia tuliombea nchi jirani, Somalia, Sudan. Hizi siku 10 iliyopita wakati Ramadhan inaishia, ambayo Waislamu wako kwa misikiti kuomba Mwenyezi Mungu, tunaona nchi yetu ya jirani hapa Sudan walikuwa na shida. Gũkinyĩria rĩu makĩria ma andũ 400 nĩo marĩkĩtie gũkua na thikũ 3 cia gũtigithia haro ĩno iria ciretĩtio nĩ bũrũri wa Amerika na ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri nĩ ũndũ ũregete kũhingio. Mbaara ĩhĩrĩirie mũciĩ-inĩ mũnene wa Khartoum na ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri yugĩte atĩ makĩria ma atumia na ciana 20,000 morĩire mwena wa Darfur mũhaka-inĩ wa Sudan na Chad gwetha thayũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.